waku mutheru athiĩ na kũiyũra thĩinĩ witũ nĩgetha kiugo gĩkĩ gĩaku gĩtũkinyĩre na njĩra ĩgwete, na nĩgetha Mwathani kĩgĩe na handũ harũmu ngoro-inĩ citũ, nayo mĩtũrĩre itũ ĩtũre ũrutani waku, nĩgetha na ithuĩ tũtũre tũrĩ aku kũna, na rĩrĩa mũndũ ihinda rĩake rĩgakinya ũkareka tũkona gũkena gũtagathira. Wĩtĩkĩre kũhũthĩra ta coro nĩgetha nginyie ndũmĩrĩri ĩno Mwathani na njĩra ĩgwete, na twatiri hatũkuonete ta ũrĩa ũtwĩrĩire. Wĩtĩkĩre gwĩkĩra ngoro citũ mũrigo wa gũgũcokeria ngatho. Twatega ihoya rĩrĩ kũrĩ we, with all that we are, thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku we Ngai Ithe, na rĩa Ngai Mũriũ, na rĩa Ngai Roho Mũtheru. Twĩtĩkĩre gũikarĩra itĩ. Jesu nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Tumsifu Yesu Kristo. Nĩngũnyiha mũno nĩ ũndũ wa Mwathani gũtũiguĩra tha na gũtũhe mũthenya ũyũ wa goro mũno wa mweri 3 mweri wa Novemba, mwaka wa Mwathani witũ Jesu Kristo, mwaka wa 2024. Kuoete guoko kwa Ngai, nĩtũkũnyitanĩra na ndungata ya Ngai Samueli kumbũra atĩ hau tũkinyĩte nĩ guoko kwa Ngai na Mwathani nĩ Ebeneza. Bwana Yesu asifiwe. Kahiga gakũrũ gatiagararagwo nĩkĩ? Nĩ maĩ. Ĩrĩa ndini nĩngũnyiha mũno. Nĩngugĩte gĩthomo kĩu kĩngĩ atĩ ĩrĩa ndini nambirie kũhunjia itarĩ ndaciarwo, koguo kũhe mweke hunjie aikarĩte hau. Nĩngũnyiha mũno. Mwĩtĩkĩre tũmũ appreciate na njĩra nene, nĩ tondũ nĩngũnyiha mũno na ngakena. Nĩngwenda gũtĩa ĩrĩa ndini Margaret onake gwĩtĩkĩra hunjie aikarĩte hau, na nĩngũhoya Ngai athikĩrĩrie ta mũkristiano nĩgetha ndakae kũnduta mahĩtia mũno, ndigekore handũ haceke, tondũ ndiandĩkĩtwo na permanent basis. Rĩu koguo ingĩ misbehave nĩgĩate na ndigũkĩenda gĩgĩte. Nĩngũkĩgeria kũmenyera mũno. Nĩngwenda kũmũtĩa mũno inyuothe na maitũ witũ wa parish, Mama Paul, ũrĩa wahoire mũno na atumia atungatĩri, na nĩngũtĩa Ngai tondũ mahoya marĩa mahoire Ngai nĩaiguire, na nĩtũgũtĩa rĩtwa rĩa Ngai. Please look to your neighbor, ũmũhũgũkĩre, ũmwĩre wĩ wa bata mũno. Mwĩre nĩtũgũkena mũno nĩ ũndũ waku. Kabugua, wĩ wa bata mũno. Nĩma? Ĩĩ, na nĩtũkũgatha Ngai. Wakili Dionysius nĩrĩo rĩtwa rĩakwa, na Ngigi nĩ rĩakwa. Rĩrĩa ndaregire nĩ rĩu rĩngĩ ndamwĩrire, na ngĩthiĩ igoti-inĩ na ũhoro ũcio rĩu ũrorete gũthira, nĩgetha gĩbandĩ gĩũke gĩtarĩ na rĩtwa rĩu. Na nĩtũgũtĩa Ngai nĩ ũndũ wa gũtũhe wĩra thĩinĩ wa wabici ya mũthikabu, na tũkaheo ũtungata thĩinĩ wa dinarĩ ya Kangemi, kũrĩa tũtongoragio nĩ ĩrĩa Dean Kelvin, na Mwathani agatũhe ũtungata wa kũrĩithia rũru rwake rwa Kangemi High. Nĩndĩrarĩ nao ira na marandũma na ngeithi. Nĩmwaciamũkĩra? Thank you. Ũcio ũngĩ mwamũkĩre ngeithi kuma kwĩ family itũ na family yakwa, tondũ ndĩ gathuri ka mũndũ we, na rĩu mũndũ ũcio akĩrĩ mũndũ wa nja, na nĩ andũmire na ngeithi mekĩogora magakĩone kũrĩa baba watungataga na makĩmũmĩrĩrie nĩgetha thiĩ na mbere na kũruta wĩra wa Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Nĩhonokete mahinda maya, nĩtuonete guoko kwa Ngai kuma rĩrĩa twĩrĩgaine na inyuĩ. Mwathani nĩatuĩkĩte maũndũ mega na matha, na nĩtũgũgĩtĩa rĩtwa rĩa Ngai mũno. Mũnjĩtĩkirie in brief ngwete nĩ ũndũ wa arĩa matarĩ kuo, atĩ nĩtũtungataga thĩinĩ wa kĩama kĩa mawakiri thĩinĩ wa diocese ĩno, na mũthikabu nĩatũcommissionire mwaka wa 2016 nĩgetha kũrĩa guothe twathiĩ tũkaria kiugo kĩa Ngai, makĩria nĩgetha andũ aitũ makamenya watho, na arĩa mangĩkorwo mahinyĩrĩirio nĩ macira tũkahota kũmanyitĩrĩra, na mũthikabu arĩa matarĩ na ũhoti wa kwĩrũgamĩrĩra igoti-inĩ nĩ amarũgamagĩrĩra na kĩndũ gĩtagwo pro bono. Hau mũtingĩakĩũrĩra mũnene wakwa rũhĩ rwega. Ĩĩni, nĩgetha tũhunjie Jesu in a holistic manner, na nĩtũgũkĩtĩa Ngai mũno. Tũtitigĩtie hanene rĩu nĩgetha ngĩũka hĩndĩ ĩyo ĩngĩ thutha wa mweri ũyũ gũthira, Mwathani angĩkahe mweke, nĩtũrahoya Mwathani ngorwo ndaheo marũa nĩgetha nduĩke counselor, nĩgetha mawĩra maya mothe magagĩtwarana
nĩ ũndũ wa ngumonogoci cia rĩtwa rĩa Mwathani. Nĩ tũragatha Ngai mũno nĩ gũtũhe mũthikabu wĩna kĩoneki, na nĩ kĩoneki gĩkĩ gĩtũmĩte tũgĩe na themes iria tũkoretwo nacio nĩgetha tũkahota kũrĩithio na njĩra ĩgwete. Na theme ya mweri ũyũ ĩroima thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia, o toguo twerwo, mũrango wa 40, mũhari wa 28 nginyagia wa 31. Isaiah chapter number 40 verses 28 to 31. Na ũhoro ũrĩa ũkĩrĩ wa goro mũno tũroiga atĩrĩrĩ, atĩ ithuĩ ta Mount Kenya South Diocese, ithuĩ nĩ tũroimbũra msingi uko imara na tulenge juu. No mũthĩ ngũmwĩkithia PE, ndũĩ tũmwana nĩ twendaga gwĩtotora hanini. Wĩtĩkĩra ũhũgũkĩre ũcio mũriganĩtie, ũmwĩre msingi uko imara na tulenge juu. Na nyamũ ĩrĩa kana nyoni ĩrĩa tũraringithanio nayo nĩ ĩno ĩ thĩinĩ wa Isaiah mũrango wa 40 mũhari ũyũ wa 31. Nĩ kũrĩ andũ mamĩtaga nderi, no ndatuĩria mũno ngona Gĩkũyũ kĩrĩa kĩega mũno kĩa nyamũ ĩno gĩtagwo dio, ti nderi. Dio nĩ nyamũ ĩ maũndũ ma goro mũno mũno mũno, na maũndũ matatũ kana mana ma goro mũno megiĩ nyamũ ĩno kana nyoni ĩno ĩgwĩtwo eagle. Nĩ atĩ ũndũ wa mbere yũmbũkaga igũrũ rĩa matu kũrĩa nyoni iria ingĩ itahotaga, na nĩ thiaga igũrũ mũno nginya kũrĩa oxygen levels cithiaga thĩ na ĩgatoria. So it is built for tough times. Wa kerĩ rĩ, nyamũ ĩno ĩgwĩtwo eagle kana nyoni rĩ, ĩngĩgĩa na mbara ndĩbihevaga ta ithuĩ, tondũ niĩ ndĩ Mũgĩkũyũ Karĩng'a, na ithuĩ tugaga mũguĩ wa ũtukũ cokagio na ũtukũ na ũgacokerio harĩa weka atĩa wokĩra. No dio ndĩũcokagia na ũtukũ, yambaga kũvara enemy ĩrĩa ĩradeal nayo, ĩgacoka ĩkamĩambatia kũrĩa igũrũ mũno kũraihu mũno, kũrĩa noyo ĩngĩhota gũsurvive nĩ ũndũ wa oxygen levels gũkorwo ci thĩ. Ĩtĩkĩra oro rĩngĩ ũhũgũkĩra ũcio mũriganĩtie ũmwĩre menyaga kũrĩa ũrĩrũagĩra mbara ciaku. Bwana Yesu asifiwe. Ũndũ wa gatatũ na wa goro mũno wa nyamũ ĩno nĩ atĩ yakũra yaigua ndwara nĩ ciainama, naguo mũkanye ndiũka tugaga wĩkagwo gwĩka atĩa gũtuĩka crooked. There's a Kikuyu word for it. Mũkanye ũgakĩinama na mathagu nĩ maritũhire mũno. It takes a very deliberate process ĩkemunya maguoya macio na nĩgetha ĩhũthe, ĩgacoka ĩkeikia kuma igũrũ ĩkehũrithia ihiga-inĩ nĩgetha mũkanye ũcio ũkonoke ume hamere ũngĩ, ĩgacoka ĩkemunya ndwara nĩgetha ĩthiĩ handũ ndwara icio ikũre nĩgetha nyamũ ĩyo ikare wega, na ĩkaingĩra handũ kĩmungu-inĩ for about 2 months ĩtarĩaga kana ĩkanyua. Wĩra wayo nĩ gweterera maguoya makamera mangĩ, ndwara igakũra ingĩ na mũkanye ũkoimĩra ũngĩ. Nĩyo ĩtagwo hibernation period. Ndiũĩ kana we nĩ kũrĩ period ĩkinyaga ya hibernation. Ũhoro ndũrĩ hau. Ũhoro wĩ atĩrĩrĩ, dio kana eagle nĩgetha ĩhote gwĩka maũndũ macio ĩkaga nĩ tondũ nĩ ĩrĩ mwĩhoko atĩ ti kũhuka ĩrahuka. Bwana Yesu asifiwe. Mũndũ ũrahuka niwe wonaga gũthira gwake, niwe wonaga mũthiro. Mũndũ ũrahuka ndakona kĩoneki na ndarĩ mwĩhoko wa gũgatũra rũciũ. Na nĩo mainaga karwĩmbo keho itekũina ndikae kuohwo, koigaga atĩ nĩ ũndũ oigire ndikarĩa thigino yene. No ũhoro ũrĩa wĩ wama, Proverbs nĩ ũrauga mũndũ mwega tigagĩra ciana ciake kĩ igai. Koguo baba agĩthũkũma tini arathũkũmĩra nĩ ihĩ ciakwa areka atĩa arathũkũmĩra. What am I trying to put across? Mũndũ ũtarathira nĩ eciragia ũhoro wa rũciũ, na rũciũ rũtithondekagwo rũciũ rũthondekagwo mũthĩ. Na nokĩo njĩragwo wega nĩ ĩrĩa Dean atĩ ũkũrũ
ũrĩaga wĩthĩ. When we have hope, rĩrĩa twĩna mwĩhoko, rĩrĩa twĩna that trust thĩinĩ wa Ngai, tũrakompeo na nyamũ ĩno, nyoni ĩno, atĩ tũtigakua, tũtikagũagũa, nĩ gũthiĩ tũthiĩte nginya tũkinya harĩa Ngai endaga. He rwĩmbo tũinaga tũkoimbũra, haha tũrĩ tiho twĩkaga atĩa, tũthiaga. Haha tũrĩ rĩ, tiho twambĩtie, nĩ gũthiĩ tũrathiĩ. And this is the mindset of an achiever. Rĩrĩa twĩna mwĩhoko nĩ kũrĩ maũndũ tũtangĩhota gũtwarana namo. Wa mbere rĩ, guoya nĩ iherithia. Wa kerĩ nĩ mediocrity na mediocrity. Wa gatatũ nĩ complaining. Kũrĩ andũ matũraga manugunĩkaga. Mũndũ ekũhingia mĩaka 42 kĩhiko-inĩ na no igaga ndakenjerwo mbuĩ kũndũ kũrĩkũ? Kũndũ kũu nĩ ũrĩa gwĩ kũũru. Complaining. Kũrĩ mũndũ ũtarĩ na mwĩhoko, ũcio rĩu nĩwe ũngĩhota gũcomplain, na ningĩ nĩwe ũngĩhota gũtuĩka complacent kana joy rider. Reke ndĩmwĩre, ta rĩu mũraina rwĩmbo rwega mũno, nĩmwakĩte kĩ? Kanitha, na nĩma. No he mũndũ handũ, tigo gũtwaraga arĩa angĩ kũrĩa kũrathio, gũtirĩ ng'ũ, gũtirĩ gaciringi gake ke wĩra-inĩ ũyũ, no na kũrĩa bara tũrĩa St. Andrews, ndenderũ, nĩ ithuĩ tũraka kanitha mũnene mũno, hatarĩ mũndũ wa siasa. Idlers and joy riders. No thamaki ũyũ ti wa andũ arĩa makuaga ngoro. Koguo mũndũ wĩna mwĩhoko, kiugo gũkua ngoro itigĩrwo gũkorwo hakuhĩ nake. Endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani, arĩa mehokaga Ngai nĩ harĩ ũndũ marĩ, nĩ harĩ ũndũ moĩ atĩ Ngai amombire nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo the purpose of being. Gũtirĩ mũndũ useless thĩinĩ wa ũtũũro ũyũ. Ona angĩkorwo atariĩ atĩa, ona angĩkorwo aciarĩirwo o kũrĩa aciarirwo kana o kũrĩa oimĩrĩire, so long as mũndũ ũcio muoyo, gũtirĩ mũndũ wa tũhũ. Endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani, nĩkĩo Ngai atwaragĩria maũndũ na mahinda maingĩ, na makĩria thĩinĩ wa Jeremiah 29:11 agatũririkania ũhoro wa mũbango ũcio mwega, tondũ ena mũbango ti nĩgetha tũtũũre tu. We are not called to exist, we are called to thrive. Praise the name of the Lord. All the same, ũyũ nĩ ũtũũro na maũndũ nĩ monagwo, na kũrĩ andũ mũndũ wĩkoraga season-inĩ ĩrĩa ũragerera maruo maingĩ mũno na mathĩna, na arĩa angĩ magakora makĩdeal na ma-altars ma ngoma marĩa twaragio ũhoro wamo last time. Mamwe na mũndũ ndoĩ moimire kũ, no mũndũ ũcio nĩ ekorire na ruo, angĩũrio we ahana ta Jabez, no onanirio kana illustratewo kana adifainwo nĩ ruo na mathĩna na mĩtangĩũko. Arĩa angĩ nĩ frustrations iria mamũkagĩra mawĩra-inĩ mao. Kwĩ mũndũ ũngĩruta wĩra nake wĩrire gũciarwo. Kwĩ mũndũ ũngĩrwo nĩwe boss yaku ũthiĩ na magũrũ, niĩ nĩ kũũra ingĩũra, mũndũ wa gũgũtanga. Na kũrĩ andũ maremetwo nĩ gũkĩũrĩra maũndũ macio, but they are dealing with the frustrations every single day, na andũ acio magate mwĩhoko. Angĩ nĩ maũndũ mamaritũhĩire mũno makamagĩta hinya. Amwe nĩ ndwari, arĩa angĩ nĩ macira, arĩa angĩ nĩ maũndũ wahikirie kana ũkĩhikio nĩ mũndũ ũhana kĩonereria kĩa Waing'a oimĩte kũrĩa irima-inĩ. Amwe nĩ ciana iria twagĩire, handũ ha gũtuĩka kĩrathimo cigĩtuĩka kĩ? Magerio. But I am here to tell you, people of God, na ndoka kũmwĩra ũhoro ũyũ ndĩ thĩinĩ wa Mwathani atĩrĩrĩ, atĩ Mwathani nĩ aratumbũrĩra rũciũ rwitũ no nginyagia rwagĩre gũkĩra ũmũthĩ. Bwana Yesu asifiwe. We will not be defined any longer nĩ maũndũ marĩa tũkoretwo tũkĩgerera. Twaiga mwĩhoko witũ harĩ Mwathani ta makakarũgano no karĩcenjia. Ngenagio nĩ Thaburi ya 40 tondũ kamũhari ga gatatũ-inĩ harĩa yugaga atĩrĩrĩ, atĩ Jehova thutha wa kũigua kĩrĩro gĩakwa rĩ, nĩekĩrire rwĩmbo rwerũ kanua-inĩ gakwa. Praise the name of Jesus. Tetĩkĩra tu ũgũkĩre ũcio ũngĩ ũmwĩre rwĩmbo rwerũ nĩ rũrekĩrwo kanua-inĩ gaku.
Ĩtĩkĩra ũmwĩre rũgano rwaku nĩ rũracenjia mũndũ wa Ngai. Na nĩho ũhoro witũ rĩ, na gĩthũngũ tũroiga atĩrĩrĩ, we are meant to shine. Praise the name of Jesus. We are meant to shine. Nĩngwenda gũkĩmũthaitha mwĩtĩkĩre kwarahũka. O mũndũ kũrĩ kũrĩa arabatara nĩ kwarahũka. O mũndũ kũrĩ kũrĩa hihi akwĩrĩire ngoro kana atereire ikinya nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa agereire, situations cigĩtũma acenjie. Hibernation period nĩ ĩthirĩte rĩu. Nĩ ihinda ritũ gũthiĩ kũu Mwathani atwĩtaga tũthiĩ, na ti gũkua, nĩ destiny-inĩ citũ. Praise the name of Jesus. Mũnjĩtĩkĩrie wĩtĩkio ũyũ ndĩrageria kwaria ũhoro waguo, ũhoro wa mũndũ kũiga mwĩhoko harĩ Mwathani. Ndĩo compare na mũtumia na gĩthũngũ ũretwo hemorrhaging woman. Hemorrhaging woman rĩ, onekaga thĩinĩ wa Luka mũrango wa 8 mũhari wa 43 nginyagia wa 48. Nĩ mũtumia ũrĩa woiraga. Hemorrhaging nĩ kuga nĩ mũndũ ũroima kĩndũ kĩa goro gĩkoima, kĩndũ kĩa goro gĩkoima thĩinĩ wake na njĩra ĩtangĩtuĩka controlled. Na nĩ twĩ mũtumia ũyũ nĩ irĩte ihinda inene. Mũtumia ũyũ nĩ arĩte ruo. Mũtumia ũyũ nĩ ũndũ wa mũrimũ ũyũ arĩ societal outcast, arĩ mũndũ mũrume nĩ society nĩ ũndũ wa thĩna ũyũ. Mũtumia ũyũ arĩ mũthĩni at this point, tondũ kiugo kĩratwĩra wega ahũthĩrĩte indo ciake ciothe kũgeria gwetha ũrigitani no ndateithĩkĩte. Mũtumia ũyũ rĩ, ona ndigwĩciria arĩ Mũyahudi. Na mũndũ ũyũ ndũgeciria he mũndũ ũngĩamũheire lift ya bunda atĩ tondũ nĩ igua he kũndũ kĩũngano kĩrĩ kũrĩa Jesũ arĩ. She had to crawl. Nĩ kũgiginyana giginyanire mairo nyingĩ mũno. Na ndathiaga marie na Kristo. Athiaga tu ahutia kĩ? Gĩcũrĩ. No amwĩrĩte ahutia gĩcũrĩ no ahone. Onete wakĩhutia gĩcũrĩ. Twetagĩrĩra gwĩka ũrĩa kwanekwo ũrĩa gwatariĩ nĩkĩ? Katũrataũkwo atĩ Ngai nĩ aheanaga insights, no ndaheanaga everybody, aheaga andũ arĩa intentional. Ĩro cio mũriganĩtie, intentional people. Nĩ ũrenda gũteithĩka kana ũhana kĩmũndũ gĩatũire karia-inĩ mĩaka 30 na gũtirĩ ũndũ kĩoĩ tiga gũikara karia-inĩ. Kristo nĩ okire, nĩ arehire ũhonio. Kĩrorio ũkwenda atĩa mũndũ wa Ngai? Kambia karũgano ciĩtagwo ng'ano cia marimũ, na ithuĩ tũraciĩta stories za jaba. Nĩ story itarĩ na kũrĩa irĩ. Niĩ Mwathani ndoire haha karia-inĩ na mũraika tu akunjuga maĩ. Kristo ndarakũria karũgano, arakũria ũrenda gwĩkĩre atĩa. Those that hope in the Lord will soar on wings like eagles. Matirĩ hĩndĩ makahuka. Praise the name of Jesus. Ũkwenda kũnjĩra mathĩna marĩa tũgereire nĩ maritũ gũkĩra ma mũtumia ũyũ? Mũtumia warĩ na thĩna mĩaka 12 na tarekei ndĩmũthekie ndĩmwĩre Jesũ Kristo rĩrĩa aiguire ũhonio nĩ woima na wathi kwĩ mũtumia ũyũ, he kiugo amwĩtire my daughter, mwarĩ wakwa. Na kiugo kĩu tu, karũgano ka mĩaka 12 kahukĩire hau, tondũ Ngai nĩ Ngai. Bwana Yesu asifiwe. We serve a game changer. Tũtungataga Ngai ũgarũranagia. Wetigana na andũ makũnyarare rĩu nĩ season ĩrĩa rĩ, rũciũ rwaku rĩ nĩ rwega gũkĩra ũmũthĩ. Reke makũhũthĩre ũrĩa mekwenda, tondũ makĩrĩ kũrĩa marĩ atĩ kũu no mangĩkwĩra ũrĩa ũgwĩka na ndũrĩ ũndũ ũngĩka. It is okay, but soon enough the game changer will change your story. Praise the name of Jesus. Reke magĩtana ciũngano, magĩtanĩra pre-weddings, magĩtanĩra mohiki, magĩtanĩra birthday, nĩ matige gũgwĩta ona ndũrĩ na gĩa gũtwara, no rũciũ ndakwĩra nĩo magagwetha. Praise the name of Jesus. Those that hope in the Lord, their stories change and change for good. Endwa kwa thĩinĩ wa Ngai, mũtumia ũyũ etirwo my daughter, mũndũ wamenetwo nĩ andũ othe, mũndũ wanyarirĩtwo nĩ andũ othe, mũndũ tonekage, mũndũ wanjanjĩtwo ũru mũno. Nĩ igana manjanjĩtwo nĩ mathĩna marĩa maragerera.
na ndũrĩ hĩndĩ ũrĩ waturĩirwo kĩra Ngai Mwathani ndakũhoya thĩna ũyũ ũke gwakwa nĩ gwĩkora wekorire no tondũ Ngai muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ tũrũgano twitũ tũrocenjia. The isolation and the pain must fade away in the name of Jesus. Mũtumia ũyũ amũkĩrire liberation, akĩohorithio, agĩcoka gwĩ community, agĩcokanĩrĩrio, because we serve a God of restoration. Twĩtĩkĩre ũgũkĩre mũrata waku ũmwĩre high five. It's a God of restoration we serve. Mũnjĩtĩkĩrie njuge maũndũ mana nĩgetha ndĩkĩrĩrie. Na tũkũrĩkia na kũina rwĩmbo rũu aya mahana Mwathani wao tũine chorus ĩmwe tu. No maũndũ maya mana maroiga atĩrĩrĩ. Wa mbere, nĩgetha mwĩhoko ũcio tũigĩte harĩ Kristo ũkorwo wĩ wa gũtũteithia, we must be certain. Certainty must be evident in our lives. Kũrĩ andũ matoĩ ũrĩa mendaga. Kũrĩ andũ matoĩ ũrĩa mendaga. No metereire Mwathani, no matiĩ ũrĩa mekaga atĩa? Mendaga. They don't. They're just there. Na nĩo metagwo nĩ President Kibaki. They are useless. Tondũ ngĩgĩtũũrwo hau, ũnyuaga hau thĩinĩ wa gĩkeno, ũikaraga hau thĩinĩ wa gĩkeno, na ndũĩ kũrĩa wendaga gwĩka atĩa? Gũthiĩ. Certainty. Mũtumia ũyũ nĩoĩ, niĩ ndinathiĩ ng'ano, ndikwenda kũmenya kana nĩ mũrenda kũnyona kana mũtirenda, kana mũranyona nĩ mũnungo wakwa mũkora, ta atĩ no nginyagia hutie gĩcũrĩ kĩa Kristo. She was certain nĩkĩrĩ endaga gwĩkĩrwo ũtũũro-inĩ wake. Wa kerĩ, maũndũ mothe mega nĩ marĩ ngarama. The gospel is free, but for you to access this gospel, you must endure a cost. Success is not for the chosen few, it is for the few who choose it. Kũrĩa andũ aingĩ matũũraga ũguo, kwĩ mũthenya Ngai agĩka kĩũndũ, niĩ mũthakaga nani ũguo niĩ Ngai mũtigetĩkianĩnie. Na no toro kaciakorire wacũ toro ciamũkorire kũ? Mũgũnda. The cost we nĩ ngarama ĩrĩkũ ũrĩhĩte ĩrĩa ĩngĩtũma ũhote gũthaitha Ngai o ta ũrĩa mũnabii wa Ngai athaithire Ngai nĩ ũndũ wa kawega ndaneka-rĩ njiguĩra tha. Mũtumia ũyũ nĩ arĩhĩte cost tondũ nĩ ahũthĩrĩte indo ciake ciothe agĩetha ũhonio na ndaiganire kũnoga, akĩrehwo nĩ wĩtĩkio wake na mathĩna make nginyagia harĩ Kristo. Ithuĩ twendaga the microwave blessings. Microwave blessings nĩ iria cia chui. Rĩu ta rĩu ndĩmũrie ndoko thĩinĩ wa Ngai-rĩ, ngari ĩtagwo V8 nĩ ngari njega mũno na ndingĩmĩthũra, no ndĩrarutĩrwo kũ V8 thaa ici. Andũ akangami meyũrage nĩgetha thiĩ na V8? No, I'm asking. Ndĩrĩmĩpakaga kũ? Kanyũmba kau njakĩte kanini ũguo nĩho ndĩrĩmĩigaga? It is not resourceful. I must pay the cost. Nĩngũrutanga wĩra na ndirarega Ngai no aringe kĩama, no reke gĩkangora ngĩruta wĩra. Hallelujah. Tondũ andũ Amerika makwa nĩ marenda maũndũ ma gũka na ihenya na njoka na rua-rĩ, na gĩthiraga o narua. Tondũ rĩu kĩrĩa kĩngĩtũma ngũre V8 ũmũthĩ nĩ maũndũ merĩ tu na nĩ ma gũkoma. Wa mbere, no nyendirie bangi. Ti maheni. No nyendirie bangi na niĩ tũkĩonane na watho. Wa kerĩ-rĩ, no njigirwo nĩ mũndũ wĩna kĩndũ 70 ũguo wĩna tũindo, na niĩ nĩ ndenyarara ũtũũro wakwa wothe. Ndigĩtige ũrimũ ndirĩhe ngarama, njoke ndenderwo hunjie nyinũke, rũciũ ndoke kũrĩa Ngai arenda nyinũke, thutha wa mĩaka 2-3-5-rĩ Ngai agoka na njĩra ĩrĩa agoka nayo. Bwana Yesu asifiwe. We must be willing to pay the cost. Watuĩka certain na ũrĩhe cost, hau nĩho harehaga kĩndũ gĩtagwo permanence, na nĩyo point ya gatatũ. Permanence. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta permanence. Andũ manjakaga mũno matongoretio nĩ my wife na maitũ witũ, metagwo goat wives, arĩa mahikĩtio kĩharari mena certificate
ya kĩhiko. Mũndũ ũcio ndũngĩmũigithia kuuga rĩti gwake. Ona ũngĩka atĩa? Ona wamwĩra atĩ tũronete mũthee na Nyambura. Akwĩra acio nĩ mũingĩ wa gathagu. Niĩ mĩini. Tondũ mũndũ ũcio nĩ permanently there. No mũndũ ũigĩtwo na convenience. Ino yĩtagwo come we go and try life. Come we try. If you try and the convenience disappears, mũndũ atuagwo njata makoro ma kĩgũ ũrĩa matuagwo ngogo ĩyo yarĩkia kũhihinywo. Kĩrĩa gĩteire. Oh yes. Permanence is very important. Not just in marriage, no thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe twĩkaga. Andũ arĩa mandĩkĩtwo mawĩra me permanent and pensionable. Gũtirĩ ũndũ mainainagia. Andũ acio maruta mawĩra mao ũrĩa magĩrĩire, matirĩ na pressure. No mũndũ wa kĩbarũa nĩ arute wĩra wega nĩgetha rũciũ ageka atĩa? No na niĩ ndĩ wakĩo. Ingĩ misbehave rĩ. Ndĩmũria nĩ gĩgũte. Rĩu no nginya ngerie kũmenyera mũno. But permanence is what God wants us to have. Thĩinĩ wa thamaki tũtige kũhana cenji. Ithuĩ rĩu nĩ tũtuĩkĩte ene itũũra. Bwana Yesu asifiwe. No akorwo gũkũ ndendero tuokire gũkombora. But today in the name of Jesus, we are the owners of this territory. No akorwo kũrĩa tũrutaga wĩra ti ta ithuĩ twagĩrĩire. No mũthĩ regardless sisi ndio tuko. Ĩro ũcio ũngĩ sisi ndio tuko. Amũthiarĩ. When you have certainty and you have paid the cost, na nĩ wa enjoy kĩndũ gĩtagwo permanence kana tenure of office, then ya mũthia nĩ ũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo surety of thriving. Praise the name of Jesus. Ti kũgeria ũrageria. Nĩ ũĩ no nginya ũtorie. Tondũ processes iria ciothe wagĩrĩirwo nĩ kũgera nĩ ũgerete. Na wehoka Mwathani ũyũ tũrerwo twamwĩhoka tũkũhana ndiũ ĩno igũ ĩno, then you never grow weary. Na kiugo kĩa Ngai nĩ kĩama na nĩ kĩhingaga. Bwana Yesu asifiwe. Tũkaga gũkua ngoro. Ona wona frustrations ũkamenya niĩ ndĩ kũrĩa njĩkaga atĩa? Thiaga. Niĩ ndĩ kũrĩa thiaga. Nĩndoka kiugo-inĩ kĩa arĩa atheru, arĩa mahotanĩirwo nĩ Ngai, arĩa matuĩte matua kũrũgama na kiugo kĩa ma na kĩa ũthingu, aya matiũĩ gũtiganĩria, majia rũgendo matitiganagĩria, aya matiũĩ gũtiganĩria,